na najua Gatonye kire kure Senate most likely ona yata gukore kihituka Senate no hihi tisho iria iho ni magoti tondu magoti twanona ona maundu mangi makahituka ta BBI icoke kihuro break kuri igoti-ini undu uyu nginya gukinyanira ni undu wa hihi maundu kwigucia magoti-ini na mweri ta wa February ukono wa inekirira hinda riria mura stipulate ati hihi uiguano no muhaka ukorwo wi haha in place mahinda-ini maya o ni kuga atia kuri ithugunda ria Azimio ni kuga ritigikinyanira kana undu tocio gioka Azimio ngikorwo ihana atia kituge kiria watho ni ukuhituka guku Senate na namba ni njega na niturahoya maseneta maitu ta uri jamba ya guku Kiambu witagwo wa Matangi yes riu andu matikiahithe riu ni hindi ya kumira na siasa ndiri ati on the fence gutikona rugiri rwa siasa ati uri mwena uyu na mwena uyu acha uri mwena umwe riu andu ari othe marenda coalition maikirie kura biro ino ya coalition maseneta maitu mothe maikirie kura biro ino ya coalition ihituke president amisaine twike watho yatwaro igoti-ini ri tutirona kiria kingituma igoti rirege watho uyu tondu ona katiba itu ni onete ni gukabatara coalitions ona uhiki uyu wa Sunday wa William na Wycliffe ni ta mundu wendete democracy ni ndiraukenera tondu tutirakenaga riria William arathiaga ari wiki no man should walk alone no ti Liverpool mundu a walk with others so ona kerekia walk with others ni hindi ya coalitions no ria mafururi maitu ma Africa maroneka na muno mafururi maya twitaga divided societies fururi witu we makabira 47 yes makabira maya 47 no ginya maikaranie mafururi maya mafataraga siasa cia coalitions maundu manyu makaigua na tari gugu twina coalition na baba interest shitu uguo gukwireta fair representation na one man one vote 1 shilling maundu maitu ni maringana nao Wycliffe na William maundu maona muni manyita na mauchumi bora na pesa mfukoni coalitions are the way to go kwa uri wonake uri orafigaga watho uyu kuria National Assembly no age kufiga tondu wonake ni gira coalition na ni turake na muno tondu atene kali ho guku gwitu ni araregaga ciama na ona guku gwitu Mount Kenya turenda coalition nigetha andu magoka na kiama kia o uria mari andu mari na DP andu mari na chama cha kazi andu mari na PNU andu mari na New Jubilee tondu na Jubilee ikiriho andu matigaye wiciria Jubilee ndiriho ciama icio ciothe cigoka na Jubilee ni gutuka Jubilee Alliance ici ciama ciothe ire Mount Kenya nigetha tuhote riu gusupport baba na ciama citu nita uke na ngari muda uke maguru na siasa muda ka maguru giuka siasa maguru ni ukuhara uke na ngari kana ni tuktuk kana ni ngari kana ni kibathi ta giki gia kiraitu we ukana ngari iri uguka nayo na nikyo turenda watho uyu wa coalitions nigetha mundu agoka na ngari to the coalition no coalition tuga support a presidential candidate uria turona kuruta wira uria turenda rute wira na watho ucio ni gukorwo imwe tondu riu watho uria twina guo ri umenyete riu president witu Uhuru Muigai Kenyatta ari wa TNA William Ruto ona ari wa URP afosirwo kurugama na kiama gia TNA you see no riu nego gukorwo ati no tugie na candidate wa coalition toria president Mwai Kibaki ari candidate wa NARC coalition ona baba riu gukorwo ari candidate wa Azimio coalition ti wa ODM tondu ithu tutige kiota kuingira ODM na ndio Mount Kenya na tutigire maigire ODM ninge ithaku ici mundu yakamenya githaku kiao tondu maundu maya ninge uria tuonete note titari guteti bitu na URP kuri maundu matathire wega riu nomination cia gwitu itiathire wega ona nduta ithuĩ twacabeire hau nomination ine yo no riu nona o ciana igacoka githaku giacio riu ithuĩ githaku gitu kia PNU githaku gitu kia Jubilee githaku gitu kia CCM githaku gitu kia DP ona gia Kionjuri TSP ithaku icio reke cikare ona kia Martha Karua kia na Kenya o mundu ikaina githaku giake no ni undu wa bururi na ni undu wa kuria bunge na ni undu wa gutwarithia maundu ma bururi na mbere ri tukaingira coalition tutirona kiria kingituma majaji marege uhoro to cio tondu nao makiri andu a Kenya matikiumaga majaji tumeraga mutikaraga masa ati mugatucerera guku thi riu kingiharaga na guku kwage thayu ona inywe turi o hamwe kwaga thayu ucio riu ni wega marore maundu maria mangirehe thayu bururi-ini na coalitions are the way to go ona riu guku kwa Yuda ti wega tondu UDA irathiete gutuika tengituika KANU you know a single party system tukigira gucoka single party system turenda multi party system koguo na UDA riu ni masapote wa thoyo nigetha na umanyitana na ANC maisana Ford Kenya na manya ciama ringi igitikira gwika atia no tutirenda uyu wa Wiper Wiper ni tumuona hotete
ucio kana guguito kuri Azimio ni macari andu angiri ari angatigaru no waipa matikoe aroka tali hihi niaguka cira ucio uri riko ni ukuhia na watho uyu wa coalition wahituka riu ni gukona coalition agreements ningi riu coalition iciri ikarugirwo na njira njega ti andu ningi makeranira bara tari wona aya mareranire guku Bomas ri au tiramenya meranire kiniki andu magithekerera Mudavadi ndereirwo running mate we mwenyewe William arata gatharali Wycliffe niwe kuigiraria cia William iwe korigo andu batikaigire ovyo ona guku wito Jubilee kuri okujuritie baba niki aratuhe ni kaundu na watho tutaga quid pro quo ithuwe kura citu ni tugakuhe no we ugatuhe ki coalition agreement koro iriho koguo tutirona kiria kingituma majaji marege na riu ni twetikiria ona katiba itu ni itikirite coalitions tari wona kiama nigetha kirute majority leader gikoragwo kiri kiama kiria kinene kana coalition of parties and really in Africa coalitions are the way to go. So reke majaji na mumetikirie coalitions nigetha coalition icige korona watho ugakona coalition candidate na riu andu itha kuishi andu maikare na itha kuciao na taithu Mount Kenya ona cia tribal ona cia itikoro ile tribal na niona kwena debate yo nayo gukoro cire tribal tikuga citina issues kuga tulia eko tikuga rutina issues cia Mount Kenya issues cito cia development so izo kiona cia twika tribal ule cigatwika no riu hari guthie kuria bunge ri nigetha tunyite National Assembly and Senate hau niho tukarora riu kiama kiria kinene tari Jubilee no nie hakwa no nyende ikorwo niyo igetikirio kurugamia andu a bunge no itici cia governor na cia MCA ri icio itikona thina munene tondu icio ni ite cia tari ma MCA manyiri ni ma MCA manyiri governor wanyiri ni governor wanyiri ona ngiuma kiama kiriku kana kiri kuri governor witu ndu yakaugira kurigana mitaratara no guko bunge tondu tuvutaga na numbers guku ni gukienda andu marore nigetha nake president uria twathure kiremwo ni kuruta wira tondu ningi tutiamuheire numbers ya ukifatara guku bunge na icio numbers ni numbers cia few andu ningi tutikaheage president numbers cia maheni ta ici twamuheire cia 2017 riu numbers ici twamuheira no ciathire ciothe udari ona ona president dali na no ndungitiga gwika handshake atangikire handshake ona rutiramenya ngiratongoria atia ni handshake riu ramuteithia gutongoria koguo ningi twauga numbers na kugia na party discipline wathurwo na kiama giki ugaikara na kiama kiu no karumirira mitaratara ya kiama kiu nginya githurano kiu kingi nigetha tuwe ciuria cia athikiriria ni ndiraiguite andu amwe aria manyita mbaru Azimio makiuga president riu ni agirwo kuyumiria nigetha tunie mwerekera wega hihi ona thondekanie kĩama kĩa Jubilee gwatũkĩte anga nĩguo kuona NDC nĩguo gwĩkwatia maũndũ macio nĩmegwĩkĩka maũndũ macio matiĩkĩkĩte andũ makoiga nĩ ũndũ wa kaũndũ gaka ga president gũkwate yumĩrĩte actually ndaigĩte Sabina akiuga niĩ ngweterera nginyagia February 5 ndona gũtirĩ na njĩra njega ndu tondahota gũcererwo rĩu na nyambĩrĩrie mĩtaratara yakwa in your view president nĩ akirĩte mũno nĩ abatie gũkorwo akĩyumania thaa ici ũguo kuonania maũndũ na kuoya maũndũ kũnyita reke tuge atirĩrĩ president wa bũrũri arĩ gũthurwo rĩ akoragwo arĩ president wa arĩa mũthurire na arĩa matana muthura na riu ti president wa ruriri ta riu president witu ari ngufia ithatu akiri ngufia no ya mutongoria wa ruriri ena ngufia ya mutongoria wa kiama na ena ngufia ya mutongoria wa bururi neno ya mutongoria wa bururi ni very very critical ni tani hari riu president ari ndira muiguira tha tondu menye Ethiopia ti kundu kwina stability ni uronire na Americans magioka kumwariria ni wona gatheti riu ninge cirauga president wa Burkina Faso na kene anyitwo ni mabũrũri ta mana West Africa mari anda ku in fact now about 5 Chad and others haya Sudan both north and south ti na stability Somalia guti na stability riu president dagiamba gutiga tari wona president akiaria na president wa America Joe Biden marari uhoro wa Ethiopia and the Eastern Horn of Africa matike bakuri uhoro wa NDC ya Jubilee nani matiku ati NDC ti important no riu president wa bururi na ni turafatara bururi uko na thayo ni turafatara budget yehituke ni turafatara NHIF rute wira na mauru mari magi riu ni ngiuga president rekiamba utage wira ucio atongoria yangi mari huri ayage ni mabe mathiage na mbere onako ni NDC teo onako ni baba ni athia kiambataga kirima ta riu ni akwambata giki kia Muranga acoke abangirwo Kirinyaga acoke abangirwo Nyandarua kuria gwitu nyire ithu ni twa mabambatetie kuria Ruringu athia kiambataga ni atige gweterera president tondu president na mawira mangi maritu na mawira turamenya no gatagati-ini kauri president ni arita atongoria ke akimere
njira tondu ona turisagana iria twiriga ri ni warikane tugite ni gwakona horo wa succession na president ya ukona interest muno ya mundu uria ugukioya wira thutha wake nigetha maundu maya mothe ambiriria ri matigakiharagane so hiyo conversation ya succession ni gwikwo no mundu ndakai gwika kaundu gake etereire munene wa bururi tondu nake mawira maria namo makirio maingi na ni weru ginya mawira ma besha tariu covid your grants on covid you know recovering from covid immunization tariu menya shida no ici mundu agiciethaga na ku murimo na turaririkania andu aitu mathie magithecagwo cindano ni vaccination double na mundu agathecwo imwe agutareria ya keri aca ni cieri na aria magikinyite kuheo booster magithie maheo booster okay eketue ciuria nyinyi muno etha tukaturikitie hello KAMEME hello yes sir ana kwero atia guku ni kwega wi mwega utiagetwo Bruno na kaigwa ndakoigwa Bruno njira Kaideria mwezi muno ani ageithika bata kumuria ndaigwa ba nomination rapid section ya sana no cia nomination cia ithurano icio ingĩ ciĩrĩga itiarĩ fair nĩguo ũrauga kumuria sere yes mena uigĩrĩrĩku ũrĩkũ azimio sana marona nĩ megũthiĩ hanene atĩ ithurano ici nĩ igũkorwo ciĩ free and fair mena uru thĩinĩ wa kĩama kĩu mikakati nĩ ĩrĩkũ ya gũtigĩrĩra hihi maũndũ macio magĩkĩte matigwĩkĩka rĩngĩ kĩũria kĩu nĩ kĩega hello KAMEME mũndũ wa Mbugua yes sir wero atia niĩ ndĩ na ũndũ mwega ũcio nĩ ngura gũkũrĩka nĩ gĩthĩrĩ mũgeni witũ hau ndageithĩka kĩrĩa gĩakwa nĩ gĩkĩ rĩu nĩ ndĩraigua mĩcandara nĩ ĩratwarwo mbunge nene ĩgatwarwo seneti ĩgiĩ mawathoi no nĩ tondũ haha twarĩ na BBI ũrĩa gĩkorwo mena bata na Kenya matirarĩra Kenya tũraigua haha nĩ harahanjio indo cia kĩrĩa rĩ ta prime minister rĩ na rĩngĩ mũtirete kana nĩ mareta horo wa CPF kuongerereke kũigũra macinani ũcio-inĩ kĩa ũmbunge aundu kau gatingĩtwarwo mbunge okorwo BBI nĩ yakĩremire okay kana no harĩ maũndũ maũrĩkũ na marĩkũ magĩrĩirwo nĩ gũtwarwo mbunge ũcio ndwagĩrĩirwo nĩ gũtwarwo no hĩtũke sawa okay nĩ wega mbia cia Kenya aya kĩũria kĩu no ngũrĩtie no tũgũcokerio ro rĩngĩ ũroiga referendum nĩ ũndũ wa kũhũthĩra mbeca angĩkorwo nĩ manyamũ ĩno ĩna bata nĩ hĩtũkĩrio mbunge kĩũria kĩngĩ hello KAMEME yes oigire tagwo Mutua kuma kũndũ gwĩtagwo Mĩkaro Mutua wĩ Mĩkaro kũrĩa gwĩtagwo Kĩnangobu Kĩnangobu magaithie mũno gũikaire atĩ Kĩnangobu gũkũ kwĩna thayũ mũingĩ mũno no kariũa na rĩera rĩega wonderful ĩni haya uga rĩu ndĩkeke njigĩre ndereti-inĩ nĩguo yoria atĩrĩrĩ tũrete nomination mweri wena yes na ndaiguĩte atĩ mũndũ wagwa ndagathama kĩama-inĩ athi kĩu kĩngĩ kwĩna ũhotekeku wa gũkorwo andũ aya nĩ magakorwo mehithĩire tũtigisi twa ciama ingĩ rĩu ndũkeke mũnene witũ tũcokerie sawa haya eke tũrie kĩa mũthia biũ rĩu nĩgetha tũcokie ciothe hello KAMEME okay eke tũcokie cio mũheshimiwa twambie na kĩũria kĩa nomination he mũndũ oria nĩma nĩ ciagĩire mathĩna nĩ gũtuĩkaga ũguo rita rĩrĩ how sure mathĩna ta matigagĩcoka ningĩ gũka hihi ona magĩthũkie ndeto ya Azimio actually horo wa nominations ya Azimio gũtigĩrĩra andũ othe arĩa me thĩinĩ wa coalition au mũndũ nĩ aiguiganĩire nomination ta igekwo atĩa hihi wa mbere nomination kĩtuge Azimio tondũ nĩ coalition andũ maroka hamwe ri ciama iria igũkorwo ikĩingĩra Azimio iria tũrĩgĩtaga coalition parties nĩ makaiguanĩra ũrĩa magwĩka nomination tondũ menya ta rĩu onako nĩ kũrĩa gwitũ tũtingĩgĩa mũndũ wa PNU na tũgĩe mũndũ wa DP na tũgĩe mũndũ wa TSP na tũgĩe mũndũ wa CCM nĩ tũgũkorwo tũgĩthũkia gĩthurano kĩu tondũ mũndũ wa UDA nĩ agũtũhota so no nginya ciama cikaiguanĩra ũrĩa gũkũgĩa na nominations na kaũndũ twĩtaga zoning atianagĩrĩrwo mũno no karĩho nĩgetha rĩu kĩama akoo nĩ Jubilee strong mwena ũyũ witũ Jubilee nĩ wekarugamia andũ akoo ODM nĩ strong mwena ũyũ nĩ wekarugamia andũ kana magĩkorwo marĩ coalition candidates ona coalition yenyewe no ĩrugamie andũ na mũno andũ maiguanĩre na consensus tondũ kũrĩ maũndũ mekagwo ma opinion poll andũ makarora ta rĩu nĩ governor ũrĩkũ mwega Murang'a nĩ governor ũrĩkũ mwega andũ
matakurua muno na party primaries nao haria hakagia primary icio cia parties na kuo gukorwo na mutaratara free and fair na andu no mahote gutara kura andu maiyaga ni undu wa uko na interest ita ina kuria ire na muno interest icio ni icokaga igatuma presidential candidate age kura koguo riu presidential candidate witu ni akenda gwika nomination njega edi akorwo na popular candidates nigetha ndagate kura ciake onake mitaratara-ini iyo koguo hau ni haguko hakirorwo na njira nene muno tareka njuke hau ha zoni ngoro ringi Jolie mukira kumenya taru kiama kiria kina ugeri tuge Kiambu kwa muhiano no gukorwo kwina kiama kia Moses Kuria no gukorwo na Jubilee no gukorwo na ciama ciganona mukumenya na kene kira popular ko wa mbere tugukona ciama iria iguko cingirite Azimio Coalition sure, yes. Aya ko kiama gitaingirite Azimio Coalition kiu kirija iria cingirite Azimio Coalition ri ni kuri mitaratara ya guthima uritu wa kiama kana influence ya kiama na scientific by the way na tikiria ti guesswork acha na mitaratara iyo iriho nitugathima Kiambu ni kiama kiriko kiraiguika ona riu Jubilee nitugatwo tugithima muno na Jubilee ndirathira tariu kuma Kiamba Jubilee ni koretwo na influence yayo no ni tugakirora between Jubilee PNU na ciama iria ikiriho ni kiama kiriko kina uritu no horo wa ciama ri ni kuri kiama kinene na kuri kama kanini tukarora nginya uritu ucio rutani ona ngira kuruga matene ni ndaroraga andu akingire joho kimakia no ta kuingira kama kanini no akira guthie kuraihu ni maundu macio bothe ni magakirorwo na macio mothe makoragwo mari thiini wa coalition agreement maundu macio ni muiguanire mbere ya githurano na muno ta guku Nairobi tota ithwe andu a ruriri tutingienda turugamia andu tuteite itiria twina cio Roi Sambu itiria twina cio guku Embakasi iticio ni tukwenda tuikare nacio na nigetha cigirute wira ni wakimenya wira wa guku Nairobi na gukirio muingi koguo ni hagako is a scientific process na andu re maiguanire within that coalition na watho witikire maundu macio na ithwe atimio kiririkane 2/3 tuyoho mahota kurugamia jogothe ni guku riu na coalition parties icio no turenda ona magiguanira coalition kundu kwina mundu strong tangirici ni wega coalition parties imurore ari mutimia ugiruga magitikia governor na ha independent candidates na hari mundu kuritie kiuria kiu kia nomination igia uthie wega andu mekagatia mundu ndahotaga kuthama kiama uyu kugite ni wa Kinangofu mundu dirisha ria koragwo etigarite ni dirisha ya independent candidate ungiaga gukena ni kiama giaku na ni wega tondu watho uria twathondekete ri ciama ikarehe list by April andu independent mokaga May koguo ungiaga kuona tigiti wa kiama ri wina gatirisha kanini hau no uruge na ihenya chwa dirisha ya independent tana hingo no riu uru na nitare no gakona possibility ya korwo dirisha kaudi nataka kahinge mawakili magathondekaga wega undu ka kuruta wira na timing ngona riu ciama ikaheana maritwa April no andu independent magoka May koguo no uhote gutengera na ume kiama no gitwike independent no riu naho ri uru wa gutwika independent candidates naguo wira ukiruteka tare uria iteigaya naguo kurigana na kureia kama kinacio kiama giaku ni gikaga kuheo kura icio so independent tigata ya governor ya members of parliament tutimiendaga muno tondu nayo wakinya kuria bunge ni ukure muni kuruta wira tondu umenye wira siasa muda utaga wira ari wiki siasa muda utaga wira na andu aria angi makiriho no tondu ciama ti democratic kana ciama cirici irako cikiri njega hangigia mundu muhatiririe toguo jangu tiriyo ginya gigitwika independent hangigia mundu ona takeviru senator keviru nake no independent ona governor nditu wa muriithi makiri independent no muno democracy itu ni ya ciama reke ciama citu irute wira uria kwagirire nigetha mundu agoke ari wiki na nigetha ciama ici ikorwo ikinyita kura iria igateithia ginya presidential candidate tarekeda uko ha waiga ciama ineane list April May independent candidates nigetha uthie independent ofati ukorwo tare mumemba wa kiama ihinda rigana mieri 3 mbere ya githurano na nikiwa May 3 months before the election au ni halo atirisha kama ndi kukwirite tari hoga githondeko ni kangeti tondu nani no ko ndathirigire good haya so gatirisha kariho no kaingi na kaingi andu maroreke ciama first priority ni ciama na ciama irute wira mwega wa nomination but as much as possible consensus tayo Azimio ri ugira kuta ku governor Lee Kenya jui na wira ya utari surely ona utivota wa kumutwara ri nomination ingi na already na wira munene wa gutwarithia na kunyita giti kiu yake kia governor so as much as possible consensus no haria consensus itakuhoteka tondu naguo ni murenda candidates aige kiama-ini kianyure free and fair nominations hagikiringa muno hathuke piuri gatirisha gatikirio na kau nako kendaga speed no korwo ni ukuhota kurugama uri mundu kiumbe ukiri na indo iria ugitari ukiharirie cia elections ha referendum ri hauma na kiuria kiega kia ite positions
budget itu ya ite ciothe cia bunge na nginya ite cia executive is about 1.5%. Budget ya bunge ni 1.5%. Ona yathie muno na ite icio ciothe ciongererwo it will not go beyond 2%. Na ta ini ni ndoraga muno nigetha mbeca iria nyingi citu cia bururi ikahuthirwo na development na ikahuthirwo na muingi na raia. No riu hari 2% ino ri ni ukwenda representation ya andu othe. Iria tugire one man, one vote, one shilling. Yes. Ni hakwenda that representation. Na ungiaga gwikira andu amwe bunge, icokaga ikarehe thina. Ta riu ni wona ta riu guku Ethiopia. Haro yo mena yo ya Tigranians. Riu ndukwenda haro ta icio igukore. Reke mundu wa Tigray akorwo arike bunge, reke mundu wa North, okay bunge, mundu wa Mombasa, okay bunge, mundu wa kuria kungi guothe, okay bunge tucire ithuothe. Come one, we reason together. So now kuri ha 2% nigetha maundu macio mahoteke nikoragwo ri bei nene muno. Ona ha expanded executive, president, deputy president, prime minister, deputy prime minister. Reke hoke atongoria ingi, atongoria tano tuga uria hakiri cire nyingi ha metha-ini, o uria regions ire nyingi ha metha-ini noguo urumwe witu wa bururi gukorwo nyitanite na noguo stability tu gukorwo ri. Okay. Tondu cira wa Supreme Court ni ndio gukiiguo ni tuona ta Supreme Court ingetekeria maundu mamwe maundu macio mothe ri githurano giathira ri thirikari iria kuingira ri na nikio turenda thirikari ya Azimio ri yambiririe kuruta wira ucio na ni maundu maya mamwe no magitwarwo bunge na thirikari iyo ni gatwara bunge kana ona andu magicoke Bomas uria matwanyitanire tene na Maathai na nginya tugikorwo tugikurania tukirutithania wira ona migunda itu ni rigainie tari andu itu ingi mari guku Kajiado Kitengela Rongai ona Narok Town. Reke tuge agukone turauta wira hamwe wa biashara twina cultural ties tari waire tutene niwe ni kwari kato wrestling ona ta shushu witu uyu tutwitu witagwo Nyokabi athuri aitu mokire makiuga ati kaire tukamarumirira odi weje kamarumireire kuri uria magakuire no riu ri because of those cultural historical ties ni wega tugithie uhoro-ini uyu wote tiri na turi andu airima ithu twina Mount Kenya na omena kuria Mau na ni twi mundu koragwo ari na danger na irima riu ti wega tugicire uteti witu nigetha tutigagithie kundu tukuhurirwo na tucire turi hamwe o uguo twananyitanira maundu maingi o uguo twakurire o uguo twagite riu gwitu Nyeri marito maingi maitu wa Sonyiro na ke macio mothe mari ma Maathai ona Nyeri Nairobi macio mari marito ma Maathai so because we have come a long way like you're not at you tuguthire tutigatigane tuthie thabari imwe ningi kuri Maathai ma supportaga baba Maathai angi maga supporta president reke Maathai yothe moke hamwe ithuothe tuingire Azimio nigetha maundu maitu maunduire magithie na mbere uria tungikienda na niguo ciro uria tugukona guo kuria Safari Park atongoria itu a Mount Kenya na atongoria Maathai naguo Murang'a ni weekend ino Murang'a naguo ni rally ni teno irari kuo Thika igakorwo kuo Saturday 29 kuria Ihura Stadium andu meyumirie candidate mundu ba kumuona na maitho ona tiga mbere ya kumuthura abo muigwe ona muigwe kana maundu maria arakwirira ni marakinyitana na maria we ungienda koguo riu kuria Ihura Stadium andu makiyumirie makithikiririe candidate witu asante sana ketukinyie hau na tugacokeria ngatho muno na gucia no twikona kanya kangine tuthi na mbere na gucokia ciuria cia thikiriria thengio muno asante na Esther tumucokerie ngatho ni agutumite ka message kega na mashabiki akuria gwitu hari wetagwo Njari Beba hari thu ya Ngoma hari full force acio thitu mageithia thari maguthikagiriria ngwira no makwendete Nyeri asante Njari Beba ati no nduraruta itawa nyabita hana Sabina nyabita gweterera ati Nyeri drone itawa wata kuhika ruo oi ukole ni utukire nyagaki guku kana uthie na guku left na andu marathie right ucokere mago ni kugarura ngari riu kaba gweterera na gweterera gutikire tiko inaina no thiko itakinyite haraihu ri ni tukumera maikari ona wendo ucio na muno bururi mbere ya Nyeri ni Kenya twambe turuire Kenya asante sana mahinda mega thengio muno